Mũcemanio wa mũingĩ wa kuregana na thirikari ya Kenya Kwanza ũmũthĩ Raila Odinga na mbũtũ yothe ya Azimio mahũrire kambe kauntiini ya Siaya. Na rĩo thikũ nini itigaire ngwatanĩro ĩno ĩtabania mĩrũrũngano kauntiini ya Nairobi jumatatu ya kiumia turorete. Ngwatanĩro ĩno yugite mũrũrũngano ũyũ ũgakorwo ũrĩ wa mwanya, makarũrũngana ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia thingiraini wa iregi. Jumatatu tarehe 20 tunaingia State House kufuata kura zetu na kuwauliza, je, pesa yetu iko wapi? Hiyo ndio siku yetu ya kuona ya kwamba haki yetu imeturejea. Na msiwe na uoga. Mko tayari kulipa gharama? Today, a group of the clergy through the NCCK have appealed to me to postpone the Monday protest march. I want to tell them in response that we people of Azimio came to the conclusion that we need to have a protest march after our ultimatum was completely ignored. Karua athiĩte na mbere kuga ihinda nĩ ikinyu ithurano cia kĩbũrũri rĩkagĩrĩra itegũcukĩrwo kwaga waragania, rĩu makĩhĩta gũkinyia mũthia mũtugo ũyũ. The IBC has always been a negotiated matter, right from the days of Moi, Kibaki and Uhuru. Na mimi naomba baba pengine atangaze hiyo siku iwe public holiday. That we don't want any kind of handshake. We declare that Monday the 20th of March will be a public holiday. Ihinda-inĩ o rĩu Raila nĩaugĩte President William Ruto arĩ na itanya rĩa gũthoga gatiba, akiuga Ruto arakinyanĩria kũgerera kũgũra ambunge kuma ngwatanĩro ya Azimio muoroto arĩ kũgĩa na namba mbunge-inĩ. And Ruto, you cannot spend all your time with MPs every day when there are important issues to be addressed in this country. Ati unanunua bunge, you cannot run a country on tokenism. You must have proper policies to revive the economy of this country. Munini wake mwandiki munene wake makia Jubilee Jeremiah Kioni augite kuri na njama ya kumuthitanga kumana na ndomereri iria arekereirie ati githurano gĩathogirwo na Raila Odinga agĩtunyũkithio ũhotani, ĩndĩ akauga nĩ arathagathaga mbũtũ ya mawakiri mang'ethanĩra igoti-inĩ. Mimi nimepelekwa kotini Supreme Court. Na nimepelekwa kwa sababu gani? Kwa sababu nilisema ya kwamba baba Raila Amolo Odinga alipata kura milioni 8.1. Nginyagia rĩu icigo imwe bũrũri-inĩ ciandĩkithĩtie mĩrũrũngano, kĩũria rĩu arĩ no kũrehe President Ruto na Raila Odinga metha-inĩ kũngĩkinya mĩrũrũngano ĩno nĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ. Many of that opinion say aye. As many of the counter opinion say no. The ayes have it. Ngiribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.